Mwathani agocwo. Praise the Lord. Reke tugeithanie ciarera-ini. Jesu agocwo. Nitukwanjia githomo gitu kia umuthi na nitukumwelcome githomo gitu gia keri. Muigue muiganire na muigue mukigoca Jehova, muigue me handu haria hagirire. Nitukwanjia githomo gitu na kuina rwimbo number 225 gutura gocaga Mwathani wakwa. Sikuma kiambiriria 30 kamuhariga 22 22 na sikugo ninge Ngai akiririkana Rakeri akimuigua akimuhe ruciaro guhoya praise and worship matutongo. Amen. Reke tuhurire Jesu ruhi. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu kanisa.
Ngai nĩ ahotaga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ we nĩ mwega na nĩ mũnene na ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ĩ na amina. Hoya moko maku na igũrũ tũgĩthiĩ gwĩka worship ĩno Jehova Ngai. Ũmwĩre maũndũ marĩa mothe mamũbatie Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nake
niguo mwathani ni watugwirire na nĩ tha watugwirire ũgĩtũma mũrũguo gũtũkwĩre mũtharaba-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani nĩ tũkwenda gũka mbere yaku twĩna gĩkeno ngoro-inĩ citũ nĩ tha iria watwĩgĩire hĩndĩ ĩyo mwathani mũrũguo agĩũka agĩtiga ũnene wake Jesu agĩikũrũka gũkũ thĩ agĩtuĩka ũmwe witũ akĩnyarirwo mwathani nĩgetha tũkwĩre nĩgetha thogora witũ wa mehia mwathani ũkaũgũre nĩ tũgũkena mwathani na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona nĩ mĩhũmũ ya gũtũkĩria ona nĩ gũtũma tũkinye gĩikaro ta gĩkĩ ũmũthĩ mwathani we want to give you thanks tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mwathani nĩ gũtũhe kinya ũgima wa mwĩrĩ kuona atĩ ũmwe witũ o mũndũ wĩ haha mwathani nĩ mũkinyanĩirie na ũkamũhe mĩhũmũ na ũkamũhe kinya muoyo ona kũigua wega mwĩrĩ tũkahota gũkinya haha thengio mwathani na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho we mwathani ũtũire we ũgakorwo mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũkwambararia nĩ mawĩko maku nĩ tha ciaku nĩ hinya waku nĩ ũrĩa ũkoragwo mwathani we iciranĩro ciaku nĩ na ameni hihi mwathani tũngĩkũhe kĩ nĩgetha wone ngatho citũ cia ngoro ĩndĩ tuoka mwathani gũkũthathaiya na gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia mwathani tondũ we mawĩko maku mwathani nĩ mane na nĩ mama thengio mwathani nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ tũkwenda gũka kuga atĩrĩrĩ mwathani nĩ twĩhĩtie na ciĩko na ciugo ona maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũgĩthugunda mwathani na merirĩria maitũ ma ngoro maita maingĩ kuna mwathani nĩ tũkwĩhĩirie no tũrenda gũka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kuga atĩrĩrĩ mwathani ũrotwohera mehia maitũ na to maitũ tũrenda gũtara andũ arĩa othe matarĩ haha mwathani arĩa tũkoragwo nao kĩgongo-inĩ gĩkĩ ona andũ aitũ arĩa matarĩ gũkũ arĩa twĩtainwo nao ũromakinyanĩria mwathani kohero kwa mehia kũrĩa tũkũhoya ũmũthĩ tũrũgamĩrĩire andũ acio othe rũcinĩ rũrũ mwathani nĩ tũkwenda kuga atĩ we mũnene na we mwagĩrĩru tũkĩrehe maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũkuĩte o ũmwe witũ ngoro-inĩ marĩa tũngiuga na marĩa tũtangĩhota kuga na marĩa makonainie na ithuĩ mwathani ũrogĩtũririkana Jesu ũrogĩtuĩka wa gũtuĩka wega mwathani na gũtũma ngoro citũ cigĩe na kĩhurũko maũndũ nĩ maingĩ mũhuro ũyũ wa riũa mwathani na nĩ tũgwĩtangana mũthenya o mũthenya no ĩndĩ mwathani rũcinĩ rũrũ tũrenda kuga atĩrĩrĩ haha kĩgongo-inĩ nĩ gĩaku gĩtheru mwathani nĩho tũkwenda kũiga maũndũ mau mothe tũgũtigĩre we ũhotaga kũmakua tũgũtigĩre we ũtũĩ we watũmbire we wambĩrĩirie thĩ ĩno mwathani nowe ũkarĩkia nayo Ngai tũkwenda gũkũmaiga haha kĩgongo-inĩ gĩaku mwathani tũmatige ho tũthiĩ twĩhũthĩte mwathani tũĩ atĩ nĩ ũgũtũhingĩria irĩkanĩro iria wĩnacio kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku mwathani among mau maingĩ twĩnamo mwathani tũkwenda kũrehe bũrũri ũyũ mbere yaku especially ihinda ta rĩrĩ tũrorete ithurano-inĩ mwathani we ugĩte kĩrĩkanĩro gĩaku that the government will be on your shoulders nĩ tũkwenda kwĩrekereria thirikari ĩno twĩnayo moko-inĩ maku Jesu maũndũ nĩ maingĩ na andũ nĩ aingĩ biũ na maũndũ marĩa maratwĩra nĩ maingĩ mwathani no ĩndĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ ta kanitha ũyũ wa Thika Town Church maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere na andũ arĩa ũgũtũhe matũtongorie mwathani maraumana na kũrĩ we Jesu nowe ũngĩhota gũthondeka thirikari ĩrĩa ĩngĩtũtongoria no nerĩa ĩho mwathani no tũĩ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai tũkwenda kwĩrekereria harĩ we ũtũhe ũũgĩ mwathani gũthura arĩa andũ ũkwenda matũtongoria ihinda rĩrĩ rĩgũka tũteithie mwathani ona maũndũ marĩa mokaga na ithurano ta mbara na ngũĩ mwathani ũrotũgitanĩra nao mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ tũkwenda kũiga kanitha ũyũ mbere yaku no ti ũyũ tu ona ũrĩa kanitha wothe wa Presbyterian wĩgiĩ ũrokorwo wĩ gũkũ kana wĩ nja wa bũrũri tũkwenda kũiga kinya from the head office kinya ũyũ kanitha wa P.C.E.A Thika Town Church mwathani titherũ nĩ tuonete wega waku tuonete riri waku Ngai na ũgĩtũgitĩra na ũgĩtũtwara na mbere nĩ tũracokia ngatho rũcinĩ rũrũ mwathani tũkwenda kũiga kinya gĩthomo gĩkĩ kĩ mbere itũ mbere yaku mwathani ũrotũtongoria gĩthomo gĩkĩ kĩrotuĩka kĩa mwanya kĩrotuĩka kĩagĩrĩru kũrĩ we nyĩmbo iria tũkũina mwathani cirotuĩka njĩtĩkĩrĩku kũrĩ we mwathani mathoma marĩa tũgũthoma na kũhunjĩrio tũkũhunjĩrio Jesu ũrotũma
kĩhunjio kĩu Mwathani gĩtũmĩke mũtũrĩre-inĩ witũ. Tũkwenda kũiga ũrĩa ũrahunjia mbere yaku Ngai, mũrĩrie na mũgambo ũtangĩhota kwarĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũtungate Mwathani ona ithuĩ gĩtũtungata. Ona marĩa mangĩ tũgũka mũthenya wa ũmũthĩ, na to ũmũthĩ tu, nĩ wiki ĩno yothe, marĩa mothe tũkwenda kũiga mbere yaku, matanya ma ngoro citũ Mwathani ũrocihinganĩria kũringana na wendi waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio Mwathani witũ twahoya. Wega, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩngũtũũra menyereire irĩkanĩro citũ nawe, nginya rĩrĩa ũkanjiĩra tũikaranage nawe. Ihũa rĩa gĩtuamba wa Juda, ndakũnengera ngoro yakwa, nowe wikirĩraga. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra, ngoro yakwa wewe mũnene, ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wewe mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wewe mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa wewe mũnene. Mwathani agocwo. Reke tũmahũrĩre rũhĩ wega. Ũrĩa ũngĩkorwo aingĩra thaa ici, mwĩ karibu sana tukĩgoca Mwathani. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Lea. Karibu. Ciana nisiuke nigetha tuhoe hamwe, watoto wale wadogo wasaidiwe na wazazi wao ili tuombe pamoja. Jitagwo Lea Kimani, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu apenda watoto kama sisi. Yesu apenda watoto kama sisi. Watoto kama sisi. Yesu awapenda. Yesu apenda watoto kama sisi. Yesu apenda watoto kama sisi. Yesu apenda watoto kama sisi. Watoto kama sisi. Yesu awapenda. Yesu apenda watoto kama sisi. Tũrũgame kanitha nigetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa sababu ya wema wako katika maisha yetu. Ni asanti kwa sababu ya kutubariki pamoja na watoto wetu. Tunasema pokea sifa na utukufu. Ni asanti kwa sababu umekuwa pamoja na wao wakienda shule wakirudi. Umewakinga katika wema wako. Wale wadogo sana, mfalme wa ajabu umekuwa na wao. Tunasema ni asanti.
Ni asante kwa sababu ya kuwaleta katika nyumba yako, mfalme wa ajabu, kwa sababu nyumba yako tu ndio kuna mambo mazuri ambayo watayapata. Ni asante kwa sababu ya kuwaonekania katika kila hali. Ni asante kwa sababu ya kuwaweka katika wema wako. Pokea sifa na utukufu. Umetupatia kipawa, watoto ni kipawa kutoka kwako, mfalme wa ajabu. Hata sisi wazazi tunajiweka mikononi mwako kwa sababu ya kutupatia jukumu hiyo ya kulea watoto hawa wetu. Ni asante kwa sababu ya kila mmoja wetu, tunasema ni asante. Bariki wazazi wanapoendelea kulea watoto, mfalme wa ajabu. Wawalee katika neno lako, na kamwe mfalme wa ajabu hawa watoto watakutumikia na watakuwa kielelezo hata kwa watoto wengine. Tunawakabidhi mikononi mwako, mfalme wa ajabu, wanapoenda shule juma hili ambalo linaanza, mfalme wa ajabu. Zidi kuwaonekania, zidi kuwabariki. Ni asante kwa sababu ya wale wadogo sana ambao huwa wanabaki nyumbani, mfalme wa ajabu. Zidi hao kuwaonekania, hawajajua kuongea, wengine ni wadogo sana, lakini mfalme wa ajabu tunataka asubuhi ya leo kuwakabidhi mikononi mwako, ya kwamba utawabariki na utawaonekania katika kila hali, mfalme wa ajabu. Nakumbuka watoto wengine ambao ni yatima, watoto wengine ambao ni wa mitaani, kitubariki na hao pia usiwapite. Wanapoenda kusoma, mfalme wa ajabu, kufunzwa neno lako, tunawakabidhi kwako, ya kwamba wataelewa yale ambao wanaenda kufunzwa na walimu wao, mfalme wa ajabu. Walimu tunawakabidhi mikononi mwako, ya kwamba uwabariki pamoja na familia zao, mfalme wa ajabu. Yote tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Yesu akumio ihinda rĩngĩ rĩega rĩa wĩini tũkwanjĩrĩrio nĩ International Choir. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani angependa kujiunga na International Choir? Utire no ukienda guteithania na ithuĩ choir. Kwĩra wa mwathani nĩ mũingĩ no kari okorio wĩ reke matwĩyarĩrĩrie. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai na nĩ wa mwathani. Nĩ tũhetwo iheo itiganĩte. Rorai haha ũrĩa hahana. Nĩmũrona? Nĩmũrona? Either ũikie ihoya kwĩ mwathani kana ũke. Mũrango nĩ open, gũtirĩ kwĩrĩnjĩstithia, no gũka, ona no wone anybody. Ũke twĩturanĩre hamwe tũgoce mwathani, tondũ kwĩ mũthenya ũgoka tũtigakorwo ho, no nĩ akoiga ũkai haha mwahikĩire mũrĩkũ mwĩkũ mwĩthĩ gatiraiguĩka mwahikĩire mwĩkũ. Reke ndige kwanĩrĩra tondũ nĩ nyanagĩrĩra haha ũguo nĩ haritũ, onawe haku no haritũhe. Ũguo Ngai amũrathime tũgĩthiĩ kũgoca mwathani na mũkũrathimwo. Oh
Mahore aruhi wega ni hinda riega ya kwandira maundu tukwamura kam secretary tumuhore aruhi agioka Mwathani agocwo Mwathani agocwo ringi tinyi secretary I'm standing in on her behalf tondu na wira ungi umuthi maritwa ni Vicky Jenga na ndi muhonoku rucini rwa umuthi enda kumwamukira kanitha-ini uyu for this second service na niguria kana twina ageni matucereire niguo tuma appreciate akorwo nduthomaga guku kana nduri wathoma na ithui nitugukuria na gitio urugame niguo tuku appreciate katutire na ageni let us appreciate ourselves Sunday no yokete tugatongorio ni gikundi kia evangelism na ni maratumenyithia mena Sunday maramita special ability Sunday ni tugacererwo ni ciana citu cia Thika School for the Blind na ni turorio twiharirie niguo tuga support ciana icio na indo iria mabataraga magithoma kuria makoragwo na ni turamenyithio kwina district Sunday mweri 13 wa March. On that district Sunday tugathoma in our districts, so further details ni tukuheo at the district level. PCMF gikundi gia PCMF ni gibangite right of passage ire gakorwo kuma 14th nginya 24th of March na ni turorio to register na Pcea parish kana tuheo information ni PCMF representatives at the district initiative. So tumenye mweri 14 niguo program yo ikajia aria mena ciana cia the boy child mamenye uhoro ucio naguo church school mena VBS program during the coming holiday from the 15th of March. Aciari ni marorio makareha 2,200 na cirehwo through the church pay bill account na hau ha account wandike VBS na ritwa ria mwana wandike VBS na ritwa ria mwana na ndugekere space niguo mahote ku account mbeca icio na that 1,200 ni cia gukita just for the food tondu program yo ndirarihio from the BSF Men's Fellowship ni maratumenyithia ni maracoka for the physical meetings iria macemanagia guku kanitha-ini every Wednesday from 5:30 to 7 p.m. on Wednesdays. So aria mekaga BSF for the men, the physical meetings are resuming next week. Kwina family citigitwo ni endwa ao na ni gwanirira tau. Family ya Esther Kariuki wa Mugumo-ini West, who is also a member wa Praise and Worship, ni matigitwo ni baba wao. No muthe kanitha ni guthie kwao mucii kuhoya nao thaa 10 maikaraga Magoko Estate hakuhi na Huduma Center. Na on a sad note ni tutigitwo ni muyuthi umwe witu wa kuria Kianjau, Veronica Karigia,
uria urakuire na mutino wa barabara. Turirikane family yo ya Veronica tondu mena ihinda riritu na tuma support na indo citu. Nayo family ya Jane Kamunge wa Mugumo-ini South ni matigitwo ni mamu wao na mena mishemanio kuria Cascade Premier Kahawa Hall, na wiki ino turajia mwakwa na mushemanio Tuesday na mushemanio ungi Wednesday wa kuhariria kuhurukia mamu wao. Turirikane family icio na tuthii na mbere na kumahoera na kuattend mishemanio niguo tumanyitirire uria kwagirire. Kahinda gaka ni ku invite chairman wa PCMF atuhe update nĩũndũ wa project iria twinayo. Mr. Gatata, karibu sana. Mwathani amurathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Marĩtwo nĩ Robert Mũragũri wa Gatata, makĩria njerete Mwathani nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Nĩguo nĩ tuoria na nĩ ihinda rĩega tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho hamwe na inyuĩ nĩ wĩrutanĩri wanyu wothe hĩndĩ ĩrĩa twamwĩtire when we said there will be a fundraiser mweri 3 February, na inyuĩ na mũgĩtĩkĩra mũkĩigua mwĩto na mũgĩtĩkĩra. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũmwĩra atĩ nĩ wega mũno mũno mũno. Nĩ tũngĩekire ũũ last Sunday no nĩ tuonire kwarĩ na magongona maingĩ no tũkiuga this will be our first update, na nĩguo tũrĩkaga kũringana na ũrĩa LCC marĩtũheaga mahinda as we continue to update our members. But maybe we can go to the first slide there. Harĩ mũthenya ũcio, harĩ mbeca iria tuonire mũthenya ũcio, harĩ cash na andũ arĩa maheire cheki, it was 398,170. Tũgĩthiĩ andũ angĩ na ciange makĩrĩha through the M-Pesa pay bill, which was 704,898. Koguo mbeca ciothe iria tũngiuga nĩ tũkũhũthĩra na tũngĩhũthĩra, mbeca iria ci available that is 1,103,68 shillings. Nĩ tũhũrĩre Mwathani witũ. Let us appreciate you and appreciate God for allowing us to, even for that day. Na tũgĩte mũthenya ũcio kweria atĩ to mũhaka ũrehe kĩndũ gĩothe kĩrĩa wĩnakĩo mũthenya ũcio na kĩrĩa wĩrirĩirie. Harĩ ũguo andũ nĩ merutĩire na pledges iria mandĩkire nĩ pledgire nĩ 721,200 shillings. Koguo tũngĩtĩkĩra na Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũrathima, nĩ tũretĩkia atĩ ona mbeca iria cingĩoneka nĩ close to 2 million, that is 1,824,268 shillings. Nĩ tũthiangĩte kumo mũthenya ũcio. And if you go to the next slide, we've had a few expenditures so far. Up to yesterday, the materials and services, we have spent 459,550 shillings. Hari mishara, we have used about 177,700 shillings. There was a NEMA certificate that needed to be cleared, about 45,000. And so far, we have used 682,250 shillings. Hari andu hena thuri me committed kuthi na mbere na utuhe materials. They had for sand, for stones and cement, and so far we have received materials worth 172,000. So far what would say that has gone into the project ginya hau tukinyetie is about 800,000 plus, and we bless God for the progress that we are having. Ici ciothe ciumanĩte na inyuĩ na ũrĩa mũrathiĩ mũtũririkanĩte, na nĩ wega mũno mũno nĩ inyuĩ ũguo mũrathiĩ mũkĩ-encouraging and inquiring about the project. We welcome those ideas as we move along. In the next steps, nĩ atĩ we request atĩ tũthiĩ na mbere na redeem our pledges. Ũguo nĩguo twĩrutĩire. Nĩ twĩragwo wa pledge nĩ thirĩ, na no reke tũtuĩke ndĩgakorwo nĩ thirĩ kũrĩ ithuĩ, reke ndĩgatuĩke nĩ thirĩ kũrĩ ithuĩ, reke ĩkorwo ĩ commitment kũrĩ we na kũrĩ Ngai, atĩ nĩwe na Ngai, atĩ Mwathani nĩ ndaugire nĩ ngũruta ici, ndapledgire 2,000 ngĩruta 500, ũndeithie kũrĩkia macio mangĩ. That is our request for this, nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Target itũ yarĩ ya 9 million, no tũngĩona kũringana na mbeca iria twĩnacio thaa ici
we know we have a deficit of about 7 million. Ũngĩeheria materials iria twĩ nacio na ũngĩeheria pledges andũ mangĩruta, so we have about a balance of 7 million. Ũngĩnjũria kũrĩa cingiuma ndingĩkwĩra, no nĩ njũĩ harĩa ingiuma harĩa rĩngĩ nĩ rĩrĩ, Ngai nowe ũngĩheana. Nĩ tiguo andũ aya no Ngai akũhũthĩra, o inyuĩ we na niĩ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai akũhũthĩra. So we will not be worried. Do not be worried about the balances. Just know that God will continue giving. Na nĩ tondũ wa ũguo, the project committee remains committed in the supervision of the project. They will remain accountable. Oguo tũgĩte nĩ tũrĩheanaga updates. Oguo nĩguo tweka. Today's update number 1, and we will continue giving updates as we move along. Tũkũhoya andũ aitũ mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra mahoya, reke ndĩkoneka tarĩ kaũndũ kanini, no gathiĩ tũngĩreke kwĩrutĩra, no gathiĩ onako karũgame, ningĩ andũ moragie gwathire atĩa. No Ngai witũ tondũ nĩ atũrathimĩte, na nĩ njũĩ nĩ agũkũrathima nginya mbere ĩyo ĩtanyĩire ũkarĩkia. Tũkũ request mũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra, na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Ngai witũ aheo ũgooci na mũrathime mũno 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 mũno. Mbarikiwe sana. Asante. Thank you, Mr. Katata, Mrs. Jenga. Nĩ ihinda rĩega kũgocithia Ngai na indo iria tũhete, na tũgũtongorerio nĩ Elder Peter. Praise God. Hallelujah. Yes. Goene tukuna tubica twĩrĩ arĩa matahotete gũcemana hau. Nyũmba ĩyo ĩna mahiga na ĩna cuma ihana ũguo. But we will show you next time. Bwana asifiwe. We have come with the tithes. We have given tithes. Arĩa tũheanĩte tithe na nĩ tũkire nacio amwe tũrũgame. Wewe uko na tithe umetoa, simama. Haya, tuombe. Twĩmbere yaku Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwenda na ũgatacagũra na ũgatũringĩrĩria na ũgatũruta atĩ ti-itherũ indo ciothe ciumĩte kũrĩ we, atĩ gĩtũmi kĩa twaga irathimo nĩ kwaga gũgũtĩĩa, nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩwe ũtũheaga ũhoti wa gwetha. Rĩu mweri nĩ ũthirĩte na nĩ tuonete indo, na rĩu gĩcunjĩ gĩa 10 twĩnakĩo, amwe tũtũmĩte na thimũ, arĩa angĩ ceki na arĩa angĩ tũkũrehe cash. Tũrahoya ciothe Mwathani wĩtĩkĩre gũciamũkĩra ituĩke cia gũtungata wĩra mwega wa kiugo gĩaku. Ũtwĩrĩire Mwathani atĩ tũkũgerie, ithuĩ tũkũgerie ta Ngai, tuone ũrĩa ũgũtũrathima. Rĩu Ngai witũ aya marũgamĩte na arĩa me mĩciĩ ona arĩa meko me kũraihu, Ngai witũ tuĩka wa kuona wĩrutĩri wao ona wathĩki wao kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ nĩ mekĩte ũrĩa ugĩte. Kĩmarathime, marathimĩre mĩgũnda yao, riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro. Tũma maũndũ marĩa mangĩthũkia wĩra wao matuĩke ma kwanangĩka mbere yao, na mone irathimo igĩũka kuma mĩena yothe, nĩ tondũ wa Jesu Kristo owe Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Deacons, tafadhali mje tuchukue offering. Deacons, praise team, give us a number as we put the baskets where we need to put them. Take the
Juda Utirio kagora maga Moro vereni goro yakwa Niki Na Utirire Udoge kotire Kudeidura goyo wako Kanwa inegage Ngai witũ tũkĩte nyũmba-inĩ yaku na mĩhothi ĩrĩ njĩra ya kuonania nĩ tũĩ atĩ tũtarĩ nawe gũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Nĩ ũtũrutĩte tũtikanoke mbere yaku moko matheri tondũ no tũkorwo tũtekũmenya we ta Ngai witũ. Na kwoguo maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩgerera wiki ng'ima nĩ tuonete maũndũ mega tondũ twĩna ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria, ona tũkoretwo tũkĩruta mawĩra na gatũgitĩra tũkĩmaruta. Harĩ indo iria tuonete he mũhothi kana mĩhothi Ngai mbere itũ Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku, kũrĩa guothe kwega kũrutĩtwo mawĩra mega yumĩte, ririkana kũrathima andũ aku magĩthiĩ na mbere na kũmaruta mawĩra mau, na kũrĩ marakũhoya Ngai ũhingũre mĩeke ya mawĩra na biacara, ona maũndũ marĩa tũrutaga tũkĩhanda na tũkĩgetha, tũrahoya ũririkane mawĩra mothe Ngai. Nacio indo ici Mwathani tuĩka wa kũirathima, ona tuĩka wa gũteithia arĩa mekũruta nacio wĩra matuĩke andũ ehokeku mũno, nĩgetha itheremie ngumo yaku njega ikinyĩre nginya arĩa matakũĩ. Tondũ tũrahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, owe Mwathani mũhonokia witũ. Amen. Nĩngũmũria ndagĩka ĩmwe mũnjĩtĩkĩrie njĩte chairman eka ũndũ ariganĩrwo arĩkĩrĩrie. Thank you, Patron. And members, just one more announcement. Twina request for quotations. We wanted to involve members of the church. Rĩngĩ ũgĩkorwo wĩna nduka yaku nĩ ũsupplyaga indo cia gwaka, thimiti, mĩcumarĩ, indo icio ciothe nĩ ikwĩrwo nĩ engineer witũ nĩ agũtũteithia indo iria tũngĩandĩka. So we are inviting members that agĩkorwo nĩ ũsupplyaga indo ici, please come and pick a quotation from our parish secretary from tomorrow, and you submit it in good time so that na ithuĩ tũhote kũrora, then we can encourage everyone to continue being in this project. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Thank you very much. Jesu akumio. Tuhorere Ngai roho-inĩ harĩa twakinya. Nĩ mahinda mega ma kũigua kiugo kĩa Ngai na athomi nĩ magũtũtarĩria harĩa gĩkuma.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma kĩambĩrĩria 30. Nĩngũmũthomera Tabitha Njuguna. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. Kĩambĩrĩria 30 kwambĩrĩria 1 nginya 22. Na rĩrĩ, ona atĩ ndaciarĩire Jakubu ciana, akĩiguĩra mwarĩ wa nyina ũiru, agĩkĩra Jakubu atĩrĩ, he ciana tondũ ingĩaga ndĩ mũkuũ. Nake Jakubu agĩgĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Rakeli, akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai ũrĩa wakumire rũciaro, ona rũciaro ĩno ona nayo, nĩgetha aciarĩre maru-inĩ makwa, na niĩ ndĩkĩgĩe na ciana nĩ ũndũ wayo. Agĩkĩmũhe Biliha ndungata ĩyo yake ya mũirĩtu atuĩke mũka. Nake Jakubu akĩonana nayo. Biliha agĩkĩgĩa ihu, agĩciarĩra Jakubu kahĩ. Nake Rakeli agĩkiuga atĩrĩ, Ngai nĩ anduĩrĩire cira na kĩhoto. Ningĩ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa akahe kahĩ. Na tondũ ũcio akĩgĩa ihu rĩngĩ, agĩciarĩra Jakubu kahĩ ga itema. Rakeli agĩkiuga ngahotana, agĩgeta Naftali. Nake Lea ona arĩ akĩrũgamĩra akĩhoya Zilipa ndungata yake ya mũirĩtu, agĩkĩheo Jakubu ĩtuĩke mũka. Nake akiuga atĩrĩ, kaĩ twĩ na mũnyakaĩ, agĩgĩta Gadi. Ningĩ Zilipa ndungata ya mũirĩtu ya Lea ĩgĩciara Jakubu kahĩ ga itema. Lea agĩcoka akiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ mũkenu-ĩ, nĩ ũndũ andũ anja nĩ marĩnduaga mũkenu. Nake agĩgeta Asheri. Na hĩndĩ ya magetha ma ngano, Rubeni agĩgĩthiĩ akĩona tũtunda tũtarĩ na ndongu gĩthaka-inĩ, agĩtwarĩra Lea nyina. Nake Rakeli akĩĩra Lea atĩrĩ, ndagũthaitha he tũtunda tũmwe twa mũrũguo natuo. Lea agĩkĩmũũria atĩrĩ, anga nĩ ũkuona ta arĩ ũndũ mũnyinyi ũguo ũndunyĩte mũthuri wakwa, na rĩu ningĩ nĩ ũkwenda kũndunya
tũtunda twa mũrũ wakwa onatuo. Rakeli agĩtwara Rakeli akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩagakĩrara nawe ũtukũ ũyũ nĩ ũndũ wa tũtunda tũu twa mũrũguo. Nake Jakubu oka hwaĩ-inĩ o aimĩte mũgũnda, Lea agĩthiĩ kũmũthagania akĩmwĩra atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtegũka gwakwa, niĩ ngũthiĩ niĩ ũndũ ti itherũ nĩngũgũrĩte na tũmatunda twa mũriũ wakwa. Jakubu agĩkĩrara nake ũtukũ ũcio. Nake Ngai akĩigua mahoya ma Lea, agĩkĩgĩa ihu, agĩciara Jakubu kahĩĩ ga gatano. Hĩndĩ ĩyo Lea agĩkĩigua atarĩ Ngai nĩahete mũcara wakwa nĩ ũndũ wa ũrĩa hete mũthuri wakwa ndungata yakwa ya mũirĩtu. Agĩgĩgeta Isakaru. Ningĩ Lea agĩkĩgĩa ihu rĩngĩ, agĩciara Jakubu kahĩĩ ga gatandatũ. Nake Lea agĩkiuga atĩrĩ, Ngai nĩahete kĩheo kĩega ma, rĩu mũthuri wakwa nĩegũtũranĩria na niĩ nĩ ũndũ nĩndĩmũciarĩire ihĩĩ ithathatũ. Agĩgeta Zabuluni. Na rĩrĩ, thutha ũcio-rĩ, agĩgĩciara mũirĩtu akĩmwĩta Dina. Mũhari wa 22 na wa mũico. Ningĩ Ngai akĩririkana Rakeli, akĩmũigua, akĩmũhe rũciaro. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mũico ritũ. Ngai arathime ciugo cia mbuku yake theru. Mwathani agocwo. Nĩ mũhonoku rũcinĩ rwega. Jesũ nĩ amenyereire na akahe ngoro yakwa thayũ. Tũthoma Aibirania 12 mũhari wa 1 kinya 3. Aibirania 12 mũhari wa 1 kinya 3. Rekei tũthome twĩ hamwe. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ, mahana ta itua rĩnene, ona ithuĩ nĩ twaũria kĩrĩa gĩothe gĩtũthiũrũrũkĩirie, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicĩirie mũno. Tũtige-rĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ, tũkĩrĩkie, o tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio witũ. Twĩtĩkĩtie we-rĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa
aigĩirwo gũconorwo na rĩu nĩaikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Rĩu nĩgetha mũtikae kuonaga kana kũiguĩrwo kũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ, cũthĩrĩriai ũhoro wa ũcio wekĩrire ngarari nyingĩ cia ehia makĩregana na mehia. Mwathani twagocwo. Mwathani agocwo. Gũthoma gĩkũyũ ti kĩhũthũ, reke tũmahũre rũhĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, na tũkũrũgama kũina rwĩmbo namba 201 201 gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Jesũ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ ona ũmwe. Ĩmwenyia mũhoreri take, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ hingo tũtarĩ nake, gũtirĩ ona ĩmwe. Kwĩ hingo wendo wake ũngĩthira, gũtirĩ ona ĩmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kwĩ mwana wanatigwo nĩ Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kana mwĩhia wanaregwo nĩwe, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Mwathani witũ agocwo. Ngai akumio, tũikare ithe nĩgetha tũhoe. Nĩ wega Mwathani witũ, we ũrĩ Ngai wa ciĩranĩro na Ngai wa tene na tene. Ti-itherũ gũtirĩ mũrata ũngĩ Mwathani tũrĩ tawe, na nĩkĩo tũkire nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ nĩ tũngĩenda gũthingata ũrata witũ nawe Mwathani, na nĩgetha tũtwarane rũgendo nawe.
Miaraho-inĩ ĩno Mwathani mwega tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova, nĩtwetia Ngai ithe witũ presence yaku hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ rĩrĩa mũgambo waku atwarĩria Mwathani nĩtũgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. Aria na ithuĩ nĩtwahoya, na ũreke kiugo gĩaku Mwathani mwega kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ. Nĩndahoya nĩ ũngĩhũthĩra Mwathani mwega, na nĩgetha njarie kiugo kĩrĩa Ngai ithe witũ harĩrĩirie ti gĩakwa mwene, no nĩ gĩa ciana ciaku Mwathani. Kĩrotũma Ngai ithe witũ mĩtũrĩre itũ Mwathani mwega na ngwatanĩro itũ nawe ĩcenjie kuma rĩu gũthiĩ na mbere, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Baba mwega tũthiĩ na mbere na gũgũtungata na gũkwenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani witũ agocwo, Ngai witũ akumio. Kwĩna riũa inene mũno na ũrugarĩ mũingĩ mũno, koguo ngĩigua rugarĩ mũno rute burana kana rute kagoti, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ o hamwe. Mwathani witũ agocwo. Njĩtagwo Roslyn Wangari wa Gacoka, na Kristo nĩekĩte ngoro yakwa wega, akahanda wega, akandũgamia wega, na agatwarana rũgendo hamwe naniĩ nĩ tondũ wa kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka na kwenda gũterebwo nĩwe. Ndĩmwĩrĩte nĩngwenda nyonererie njĩra iria njagĩrĩirwo nĩ kũgera, ona thomithie, na nĩanjĩrĩire na kiugo gĩake atĩ we nĩwe ũrĩmũrĩkaga na ritho rĩake njĩra-inĩ iria ciothe ndĩgeraga, na koguo ngagĩa na ũmĩrĩru wa gũtorania ona wa gũthiĩ na mbere. Mwathani witũ agocwo. Ũmũthĩ ndĩranĩrĩra ndĩ mwena ũyũ, my friend nĩatwanĩrĩre mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wĩra wake nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Nĩngũgoca Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩake, nĩ tondũ gĩũkaga kĩrĩ kĩerũ o mũthenya o mũthenya, na kiugo kĩrĩa twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, na nĩ nyendete ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũno nĩ tondũ nĩrĩ maũndũ maingĩ matũrutaga na magatuonereria ũrĩa Ngai anaikarania na andũ ake na ũrĩa anatwarana nao. Twathoma rũgano ruma rũraihu mũno nginya ũrĩa ũgũthomaga kiugo kĩa mũhũmia, na gĩkũmũhũmagia nĩ ũritũ ũrĩa kiuma naguo. Mwathani witũ agocwo. Kiuma na ciugo nyingĩ mũno, na nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno mekũhanĩkaga rĩrĩa kiugo kĩu gĩgũthomagwo, na nĩ rũgano rwĩna maũndũ maingĩ na rwĩna gathabarĩ karathio na karagerwo nĩ tondũ ti hahũthũ na rũgendo rũu ti rũhũthũ. Na ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kwaga gĩkindĩrio kana wa kwaga kũrũgama wega na kwaga gwĩtĩkia ũrĩa ũnyitagĩrĩra maũndũ maitũ hamwe marĩ mothe tũkagaga. Lack of steadfastness and trust in the one who holds everything together. Na Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ akoragwo anyitithanĩtie maũndũ mothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩwe ũmenyaga o kĩndũ harĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩikarĩte, na wĩra witũ na responsibility itũ ithuĩ nĩ kũrũgama kana gũikara mũbango-inĩ ũcio wa Mwathani, kana gũikara ũrĩa Ngai atũigĩire maũndũ, na tũreke Ngai witũ atũnyitĩrĩre na atũteithie na atũrute na atũtware maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩgeraga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũrona mũtũrĩre wa bamĩrĩ ya Jakubu na atumia ake erĩ arĩa Ngai amũhete. Ũmwe nĩ tondũ nĩ amwendete na nĩ arutire wĩra nĩgetha amuone, na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ aciari nĩ monire kwagĩrĩire mũirĩtu wao wa mbere ahike kana ahikio nĩ Jakubu, nĩ tondũ ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre kana nĩguo warĩ ũndũire wa mĩhĩrĩga yao hĩndĩ ĩyo. Na koguo ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa wokire nĩ wanyitire Rachel kana Rakeri na kĩmako kĩnene mũno, na nĩ tũraririkana wega mũno harĩa ũndũ ũyũ wambĩrĩirie. Nĩ harĩa Jakubu oragĩra mũrũ wa nyina Esaru na agĩthiĩ kwa mamawe na nĩgetha agethe kĩhitho, na arĩ njĩra-inĩ agĩthiĩ akĩrĩithia mbũri ciake agĩthiĩ gũcinyuithia maĩ, magĩcamania na Rakeri, na hau nĩho Ngai amanyitithanirie, nĩ tondũ kũnyitana kwa Rakeri na Jakubu warĩ ũndũ Ngai arĩ thĩinĩ waguo. It was a divine
preparation by God and a divine encounter that God made for both of them. Na kwoguo ri kurugama wega tugaga ni uria mundu ahotaga gukorwo enyitireire wega, kana mundu arungireirie wega, kana mundu atekwenyenyeka maundu-ini maria ari namo, ni tondu ni arahota we mwene kumanyitirira ona gutuma makindirike na maiganire wega tondu ena hinya wa gwika uguo. Steadfastness kana kurugama wega turugamaga ni tondu ni turahota kumenya haria turugamite na ni turahota kumenya uria tukurugama na uria tuguikara nigetha tutikenyenye. Na maundu-ini maingi maria mahanikaga muturire-ini witu ri, maita maingi ni twagaga kumenya uria tungihota kugerera maundu-ini maria maroka o muthenya. No undu uria tuwe ni atiriri, ni hari uria tunyitagirira maundu-ini macio turagerera. Mwathani twagocwo. Kwoguo undu wa gutuika ati tutiui kana ni turaremwo kana ni turagiana na maundu maria maroka, undu ucio tiguo uri wa bata muno. Undu uria uri wa bata muno ni nie kumenya ati ti nie mwene ingihota kwenyitirira, ti nie mwene ingihota kwirigiriria kana kwigitira, no ni njui ni hari umwe unginyitirira no ngihota gutuma ndugame wega. Mwathani twagocwo. We may not know how, we may not be able to answer the question how, but at least we can be able to answer the question who. Praise the name of the Lord. Hindi ria turugamite wega na tukehanda wega, tutiguaga ona tutiuraga njira na tukarekia kiria twinyitireire, ni tondu ni tukoragwo tukiroreria wega muno. Wahota gukorwo hini handu uragerera na hena rui, na ni tondu ni uraigua guoya ungiaga kwimenyerera wega ona ni ukugwa. No ungimenya ni rui-ini uragerera, urore haria gataraca kari na urumirire gataraca kau wega, ni ukuringana ni uguthie mwena uria ungi. Mwathani twagocwo. No ungigia guoya na wambie guthangania, kana wone kindu wambiririe gucuthiriria, kana waigue kindu kirakwariria na kuu wihugure, ni ukugwa. Mwathani twagocwo. And this is what happened to Rakeri. Thiini wa rugano ruru turathoma, Ngai ni amurathimite ona akamuhe muthuri na akamuhe mucii na akamuhe kihiko. No hindi iria ambirie kwagaga, no ndu wahanikire hindi iria Rakeri arehirwo ni aciari ake muturire-ini wake. Undu ucio ugituma meciria make ona ngoro yake na maundu make mothe mathingithe, akiaga gukorwo na gikindirio ringi, akiaga gukorwo na kurugamaga wega ringi. Nake akiambia kwaga kwiyona, akiambia kwaga kuona muturire wake uria wathondeketwo ni Ngai, na he maundu morire na magitharuka thiini wa hakiri ciake. Because hindi iria Lea kana hindi iria Rakeri okire muturire-ini wa Lea, she lost her signal, she lost her star at that particular time. And she allowed herself to plunge into confusion and desperateness and struggle, losing her direction and her destiny. Mwathani twagocwo. Akiona mundu woka aigira ithenya-ini ria muturire wake, na akiona riu maundu uria areciiragia ni meguthie na ni mekuhanika ni matharuka mothe. Ndiika ni turi twekora handu ta hau, maundu magatharuka, ugekora uria urana maundu mekuhana gutina hanika, ukaga kirigiriro na mwihoko. Na hindi rio nire uguo ri, akiriganirwo ni maundu maingi muno. Wa mbere akiriganirwo ati niwe wari mutumia wa Jakubu, Gikuyu kiugaga wa mburi. Mwathani twagocwo. Ni aguritwo na akagurwo na thogora maita meri. Akiriganirwo ati Jakubu ni wendete muno makiria,
na nikio Jakubu erutĩire ona akĩruta wĩra mĩaka mĩingĩ mũno yakĩrũkĩte ĩrĩa angĩarutire nĩ tondũ harĩ kĩrĩa onaga thĩinĩ wa Rakeri na gĩtiarĩ thĩinĩ wa Raeli. Mwathani twagocwo. Harĩ wendo ũrĩa aiguaga harĩ Rakeri, wendo ũrĩa ataiguaga harĩ mwarĩ wa nyina. Mwathani twagocwo. So she was dearly loved and cherished by her husband. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rachel kana Rakeri nĩ aiganĩte Jakubu, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa athire arakarĩire Jakubu akĩmwĩraga amũhe mwana kana akue, Jakubu amwĩrire niĩ ndirĩ ũhoti wa kũheana ciana, Ngai witũ nowe ũngĩhota gwĩka ũguo. Na ndigwĩciria Jakubu nĩ arĩ na thĩna nĩ tondũ nĩ amwendete na nĩ amũiganĩte na arĩ igai rĩake. Ũndũ ũngĩ ariganĩirwo nĩ atĩ nĩ arĩ na thogora. She had a worth and a value at the same time. Na nikio Jakubu atamakire ona atendire gwĩciria ona agĩthiĩ na mbere na gwĩcommit ona agĩthiĩ na mbere na kwĩrutĩra kũwin ngoro ya mwendwa wake ũrĩa endete. She was the ultimate heir of Jacob. No nĩ tondũ wa maũndũ gũcenjia na kwaga gũthiĩ na mũtaratara ũrĩa eciragia, maũndũ macio mothe magĩtuĩka futile harĩ we. Akĩaga kũmona na akĩaga we mwene kwĩona nĩ weũ nehande wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamũrigicĩirie. Akĩtuĩka mũndũ mũtumumu, akĩambia kũrũa mbara ciake na ũmenyo wake na ũũgĩ wake na meciria make na ũhoti wake wothe. Hĩndĩ ĩrĩa onire Rakeri nĩoka na nĩagĩa ihĩĩ inya aikarĩte o hau, meciria make magĩtukanĩrwo. Mwathani twagocwo. Na agĩciria kĩũndũ kĩarĩ kĩũru mũno tondũ ti kĩega. Nĩngwĩciria mũtumia ũyũ akirire agĩciria na nĩageretie maũndũ mothe higũthiĩ thibitarĩ na kũũria nĩkĩ kĩragiria agĩe mwana, kinya agĩkinya handũ ha gũtuĩka so desperate atĩ no aneanire ndungata yake ya mũirĩtu agĩe mwana na mũthuriwe nĩgetha mwana ũcio atue tarĩ mwana wake. Hĩndĩ ĩrĩa twenda kwaga face kana deal na maũndũ marĩa maratũgĩtĩra hinya, kĩrĩa twĩkaga twambagia kũmorera na njĩra ingĩ, noguo nĩguo Rakeri ekire. Tondũ ndungata yake kũgĩa mwana agĩciarĩra mũthuriwe, ũcio ndarĩ mwana wake. Mwathani twagocwo. Koguo nĩ kwĩhenia ehenagia ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make, na ũndũ ũcio no wamũthumbũraga mũno makĩria. Ngai witũ agocwo. Na agĩthiĩ na mbere ona gwĩka ũguo, mũirĩtu ũcio nĩ amũgĩrĩire ihĩĩ igĩrĩ, no ũndũ ũcio ndwatuĩkire wa kũiganĩria ngoro yake ona wa gũtũma maũndũ magĩrĩre na macoke harĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ. Mwathani twagocwo. Na agĩtũma mũtũrĩre wao ona mũtũrĩre wa family ĩyo ũtuĩke mũtũrĩre mũritũ mũno. Thĩinĩ wa counseling tũwĩtaga mũtũrĩre triangulated kana mũtũrĩre ũrĩ na kĩrigica, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno marahanĩka. Nĩ mambĩrĩirie kwambia competition gatagatĩ-inĩ gake na mwarĩ wa nyina, ũyũ akagĩa ciana nake agathiĩ ka make sure nĩ agĩa ciana ciake na njĩra ĩrĩa ekũgĩa. Na agĩkinya handũ makĩambia rĩu ona kũingĩria Jakubu thĩinĩ wa gĩtama kĩao na games iria mathakaga thĩinĩ wacio, na mũthuri ũcio agĩtuĩka very confused, na mũthuri ũcio agĩtuĩka very stressed, na mũthuri ũcio agĩtuĩka so threatened. Nĩ ũrageria kũimagine harĩa Jakubu arĩ na maũndũ marĩa ageragĩra kĩũndũ-inĩ kĩu gĩothe. Atumia erĩ manyitanĩte na nĩwe marorete na nĩwe hinya wao wothe marorereirie, na kĩrĩa marenda nĩ kĩndũ kĩrĩa oe wiki angĩheana na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩheana. Mwathani twagocwo. It was a very bad scenario, a scenario that as a Christian we wouldn't want to find ourselves in. Ona maũndũ mangĩũka maritũhe atĩa, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkana na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ harĩ ũrĩa ũcokagia mahoya maitũ na nĩ harĩ ũrĩa ũtũrutaga mathĩna-inĩ maitũ.
So Rachel had already unplugged herself from the source of her stability and her divine strength. Haria hinya wake woimaga nierutite ho. Ndari connected na Mwathani wega undu angihota guteithika. Aigereire thiini wako a conspiracy na competition. Makiambia competition niki ni kwambia kuhitana na kwambia gutengerania nigetha mone ni ukuhita ungi na ni ugucinda ungi na ni ure imagine kiria kiracindanirwo. Mwathani twagocwo na gugikinya na handu ati undu wothe kana kindu giothe kingiahotire gutuma one anja ya mathina make ni angiekire. Mwathani twagocwo nginya tumatunda turagirwo ni kamwana githaka-ini kari kahone na gagoka kari excited konie mamu wao ni kona matunda githaka-ini. Rachel ni arona gitumi gia kuhuthira tumatunda tou nigetha thukanie mahundu kana nigetha akinyire kihoto giake. Mwathani twagocwo na hinyiririe mwari wa nyina ni tondu matunda maheanirwo nigetha heane rutha. Ngai witu agocwo. I don't know whether you imagining this scenario. Haria maundu matukinyagia no ria muturire ututhiururukagia tukaga kwimenya tukerigwo tugatuika tumumu tugeka maundu mataringaine na kwirira na Ngai witu agakorwo ndararuta wira thiini wa miturire itu. Na hau neho tuthomire ithoma ritu ria keri thiini wa ibuku ria Hibirania 12:1-3. Na Biblia ni guturingagiriria ati ithwe ta Kristiano ni tuthiururukeirio ni aira aingi muno gatagati-ini gaitu. Na kwoguo tondu turi andu ona turi gatagati-ini ka nduriri kuria maundu maritukoraga ta ciana cia Ngai, no undu uria mwega muno tungika ni ku make sure ati ni tweyohorania na maundu macio mothe, ati ni twawitikiria ona mehia maria mangiuka matutukanie ona matume tume wega-ini wa Ngai tumeyaure mothe na tutikareke matuike kihingisha kana kirigisha thiini wa muturire-ini witu na tutengere ihenya ritu riria tuigeirwo mbere itu tukiririirie. Mwathani twagocwo. Mutumia uyu ni aremirwo ni gukiririria akireka mehia na akireka maundu mamuohanie. Ohanio ni uhoro ati wa gutuma ati kugia ciana niguo ndu uria wa bata muno kana niguo ndu uria wi kiguni muno no ndu uria ungituma kihiko giake giture na kigacire akiuma nja ya uhoro. Mwathani twagocwo. No tuhote kugera maundu-ini maria mothe tungigera miturire-ini itu na tuhote kweherania na ihingisha iria ciothe cingiuka thiini wa miturire itu ni tondu ki ni tucuthireirie Jesu. Ni tucuthireirie Jesu uria uri mwambiriria na murikiriria wa wira wothe mwega. Wira wa Rachel wambiriirie wega. Mwathani twagocwo. Na Ngai ni hariirie kuurikiriria wega ni tondu Ngai uria oiga ni ahingagia. No hindi iria Rakeri oire maundu moko-ini make, hindi iyo noguo Ngai atiganire nake. Akiriganirwo barati yake, bara ni aruitwo. Uhoro wake wa kuhika na gutuika mutumia wa Jakubu wari undu wari muthiru, wari undu wari murikie. Ona kana Rakeri ni okite thiini wa muturire wake, undu ucio tiguo ngiatumire maundu macenjie ni tondu already Jacob ni amekite decision na aka make commitment kuri Rakeri, no undu ucio ndungiacenjirio ni undu ungi o wothe. Mwathani twagocwo. This reminds us as Christians that our battles, our victory was won on Calvary by Christ. And so we are operating at a victory level, not on a battering and a fighting ground. Mwathani twagocwo. Ciĩranĩro iria ciothe Mwathani atwĩragira nĩ tondu ciĩho ithwe wĩra witũ. Our work, our responsibility is to be able to claim and defend our already won victory.
Mwathani twagocwo. Lecho kana Rakeri agirirwo no guikara thi neterere areke Raeli aciare na arekie ruciaro rwake, na maybe korwo hihi ndamuheire opportunity, korwo ndamuhingũrĩire kamurango, tondũ ndĩracũthagĩrĩria ithomo rĩrĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ, hihi irathimo ici ciothe Raeli kana Lea arathimirwo nacio cia gũkorwo ciarĩ irathimo cia Rakeri. Mwathani twagocwo. The 6 sons that she got could have been ciana iria Ngai angeheire Rachel. Mwathani twagocwo. No nĩ tondũ wake kurekereria na kuheana kamwanya na kwaga kwihoka na kurugama wega, kirathimo giake gigiceizwo na gikiura na mundu. Mwathani twagocwo. He kirathimo giaku kiurite na mundu ni tondu ni urekereirie na ni tondu ni uhingurite kamwanya na gacira hakaga kugia na handu kirathimo giaku kingigerera. Mwathani twagocwo. Na nitwagirirwo ni kumenya ati uria Ngai atwiriire no akahingia ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai wa tene na tene. Gugikinyirira ati Rachel riu ni akinya handu hagukinya ati riu ni ona maundu matingicenjia, kana ni akinya handu ha kuona ararua bara ciake we mwene ari wiki, tondu ona Jakubu matiari hamwe thiini wa bara icio aruaga. Mwathani twagocwo. And agikinya handu akiaga purpose ya muturire, akiaga purpose ya marriage yake kana ya kihiko giake. And it was until when she realized that she was fighting a failed battle that she decided to focus back. The unsteadiness caused her pain, trouble, and dissatisfaction. Ni akinyire handu akihoma. Ni tondu kwi maundu tutahotaga kwikira na hinya witu no hoti witu tutangireka Ngai atwikire. Mwathani twagocwo. Na nikio thiini wa Genesis 30:22 kiria kiuma kiugo gitu gia gututongoria, kiugo kiu ni gicenjirie ni tondu twakinya muhari wa 22 Biblia yugire atiriri, nake Ngai akiririkana Rakeri agituma agie ihu na akituma akimuhe mwana. Mwathani twagocwo. Why was God, or why did God remember her? It is because she started doing the right thing. Ni tondu ni ambiriirie gwika undu uria agirirwo gwika o kuma kiambiriria. Mwathani twagocwo. Gweterera Mwathani, kwihoka Mwathani, gwita Ngai na kugia na ngwataniro nake na kumuthathaia we wiki, tondu mahinda-ini maingi na uria tuguthomaga athathaiagia maundu akoiga ni tondu ni nderutaniria muno, ni tondu ni nie nyendetwo muno nikio Ngai andathima. Koguo hatire handu aheire allegiance kana agicokia ngumo na riri na gitio kuri Ngai kuri undu uria wothe amwikiire. Ucio ni mundu wahoyaga kweri? Ekaga maundu no uria ahotaga na hinya wake. Na kwoguo hindi ria ariaraicire ati ni orete njira na maundu make mothe riu ni mathirite na makaga kirigiriro, ni acokereire Mwathani na akihoya Ngai nake Ngai akimuhe mwana. Na tondu ni tugeraga maundu-ini maingi muno miturire-ini itu, hingo ciothe Ngai witu aturingagiriria njira iria njega ya kumumatha na kumwetha na nigetha irathimo citu citukinyire. Thimi itu ya mwaka uyu turi nayo haha na ni raturirikania wega muno ati hindi iria twahoya Ngai kana riria tweta Ngai ni ari tucokagiria mahoya, na hindi iria twamukaira we ni ari tuiguaga na agakorwo gatagati-ini gaitu. It is only when, na nikio Biblia yakinya hau yugaga then kana ikoiga na riu.
nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩra maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tũnyitane nake na tũkorwo na ngwatanĩro nake. Na rĩu rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma thĩinĩ wa ithoma rĩrĩ twathoma kana thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa Rachel na family yake? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũikarĩte twĩkindĩrĩte wega na tũrũgamĩte wega thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha irathimo ciake citũkinyĩre na wega wake ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtiga gũcũthĩrĩria na gũtiga kũhe kanya maũndũ marĩa matũhĩngĩcaga na maũndũ marĩa mokaga gatagatĩ-inĩ ka irathimo citũ kana gatagatĩ-inĩ ka ngwatanĩro itũ na Mwathani makagiria twĩrathimirwo. All the distractors, we have to stop focusing on them. We have to stop giving them. These days I'm hearing people saying, I will not give you my airtime. Mwathani twagocwo ndigũkũhe mahinda makwa na kanya gakwa nĩgetha wĩke ũrĩa ũkwenda. Mwathani twagocwo. Even those things that comes in our lives, reke tũtige kũmahe kanya, reke tũtige kũmahe opportunity ya gũka kũ-interfere na maũndũ marĩa maigĩtwo mbere itũ. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũraga, ndiũĩ kana nĩkĩo kiugo kĩega gĩa kũhũthĩra, kana kweheria kwĩrigicania kũrĩa guothe twĩrigicanĩtie. We break the triangles and stop playing the games that we allow ourselves to pray and get into, and we get triangulated. Mwathani twagocwo tukohanio nĩ maũndũ macio moka mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ no marĩũkaga. Reke twĩohore, reke tũmarekie, reke tũmamenye na tũtikareke matake at all order thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ ha kwĩneana. We need to reach to a point of surrender. That is where Rachel reached, and she had to surrender all and to let God be in her life. Tukinye harĩa tũngĩcokanĩrĩra kana twĩcokanĩrĩrie na tũcoke harĩ Ngai magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha ambie gũtũrutĩra wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, Ngai aiguaga tu ruga ĩmwe. Mwathani twagocwo. O ruga ya mahoya, ruga ya kũmũthathaiya na ruga ya gũkorwo na ngwatanĩro nake. Hĩndĩ ĩrĩa Rachel agire ngwatanĩro na Mwathani, agĩteanĩria ũhoro wa mahoya, agĩteanĩria ũhoro wa ngwatanĩro yake na Ngai, akĩambia kũgĩa ngwatanĩro na maũndũ na iũndũ, hĩndĩ ĩyo noguo marekanirie na Ngai, na Ngai ndaiguaga Rachel ona kũrĩa guothe anegenaga na mĩtugo ĩrĩa yothe arutaga. God did not take a record of that, because there is a language that God listens to, a language that he only hears, understands and answers. Na tũngĩmenya ũguo mĩtũrĩre itũ na ciĩranĩro cia Mwathani iria ciothe atwĩrĩire cingĩtuĩka igai ritũ tũtegũ struggle. Mwathani twagocwo. Na kwoguo rĩ, nĩ wega kũmenya atĩ maũndũ no maingĩ marĩa marĩũkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ ta ũrĩa mokĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Rachel. Na nĩ marĩũkaga nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩraga nĩ tũrĩgeraga magerio-inĩ na nĩ tũgũikara mũtũrĩre o ta andũ, nĩ tondũ na Jesu Kristo, he was not spared out of the same, but he got the victory by fixing his eyes on his Father. Mwathani twagocwo. Ndetĩkĩrire gũtebeba kana kwenyenyo nĩ maũndũ, nĩ tondũ nĩoĩ wega mũno atĩ Ngai we mwene ũrĩa wamũtũmĩte gũkũ thĩ arĩ na gĩtũmi na kĩene na arĩ hamwe nake ndamũtiganĩirie. The coming of Jesus Christ was a divine arrangement of God. If you know that our relationship with God and our calling in the kingdom of God is a divine assignment and arrangement by God, we need to be steadfast, immovable, and wait upon the Lord. Mwathani twagocwo.
na koguo nĩ tũkĩrũgamei wega ona maũndũ moka na matũthiũrũrũkĩria nĩ tondũ we were meant to win, and that should be our driving and our motivational force. We were meant to. And so what should be motivating us? Kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũtũhe hinya mahinda-inĩ marĩ mothe, na kĩrĩa kĩagĩrĩirwo hingo ciothe nĩ gũtũtindĩka kũthiĩ na mbere ona kũgeria kũhotana na mathĩna na magerio na maũndũ marĩa mothe marĩũkaga, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ aiguaga, Ngai witũ nĩ athikagĩrĩria, na Ngai witũ nĩ acokagia mahoya. Mwathani witũ agocwo. And so for Lecho, it was just a simple, humble commitment to just trust in the Lord, wait upon the Lord, and let God do that what He had meant to do in her life. Ngai nĩ egwĩka, na Ngai nĩ eharĩirie gwĩka na kũhingia maũndũ marĩa mothe anjĩrĩire na marĩa we akwĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku. No harĩ ũndũ ũmwe tũrabatara gwĩka, gũikara thĩinĩ wa Mwathani tũrũgamĩte wega, gũikara thĩinĩ wa Mwathani twĩhandĩte wega, kũweterera ciĩranĩro cia Mwathani, ona gwĩtĩkia atĩ Ngai ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega nĩwe ũroka kũũrĩkĩrĩria, gwĩtĩkia atĩ twaroreria Jesũ ũrĩa ũrĩ mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio witũ, tũtikũũrĩra, nĩ tũkũhonokio maũru-inĩ, na Ngai witũ nĩ egũthiĩ agĩtwĩkĩraga hinya. Mũtũrĩre wa Rachel ndigwĩciria nĩ wamũkenirie ona hanini, ona ndwarĩkĩrĩire wega, nĩ tondũ ona ndaikarire mũno rĩrĩa agĩaga mwana wake wa mũico wetagwo Benjamin, hĩndĩ ĩyo noguo akuire. Koguo rũciaro rũrĩa rũngĩ hihi angĩagĩte mbere ĩyo, already ũndũ ũcio wothe nĩ warĩtwo kana nĩ woetwo, nĩ wehurĩirio nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa woire irathimo ciake ciothe, na tũtirĩ handũ twĩrĩtwo Rakeri we nĩ akuire. Mwathani witũ agocwo. Ũũ no athire na mbere na enjoy life even later after that. Praise the name of the Lord. Enjoy your life in Christ, because it is freely given and you receive it freely, because that is the promise of God according to His word and according to His will in our lives all the time. Kai tũrũgame na magũrũ maitũ. Kuhoya nĩkuo kũngĩtũma ngaĩrwo, igai rĩa wendo wa Mwathani, ingĩmũhikagĩra gũkũ thĩ. Twĩ kahinda-inĩ kau ga gũcũthĩrĩria mĩtũrĩre itũ, na rĩngĩ kũrĩa twanerigicania na tũkeyohania na tũgatũma kĩrathimo gitũ kĩrĩa Ngai atwĩrĩire kĩũrĩre, tũthuthurie ngoro citũ na twĩre Mwathani witũ nĩ tũkwenda gũcoka na nĩ tũkwenda kũgĩa na fellowship nake, na tũtuĩke andũ a kũmũhoya na kũmwĩhoka, na nĩgetha atũcokerie gĩkeno kĩa mĩtũrĩre itũ na arĩkĩrĩrie wĩra mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ ũcio ũngĩhotekeka tu angĩkorwo niĩ nawe twĩna ngwatanĩro njega na Mwathani na ngoro citũ nĩ ciiguithanĩtie nake we gĩthima kĩrĩa kĩrĩ muoyo. Ndiũĩ kana gatagatĩ-inĩ gaitũ harĩ na mũndũ ũtarĩ wahe Jesũ mũtũrĩre wake, nĩ tondũ ũndũ ũcio noguo ũngĩhota gũtũma gũteithie nĩgetha wĩrigicũre ũndũ-inĩ wa mehia na ũndũ-inĩ wa gũkorwo atĩ mũtirĩ na ngwatanĩro na Mwathani na ndũrĩ na mũndũ ũratwarana nake na wĩhokete. Cagũra Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha atwaranage nawe rũgendo-inĩ rwaku rwa wĩtĩkio. Ndiũĩ kana harĩ na ũmwe witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ ngĩenda kũhe mũtũrĩre wake harĩ Mwathani na nĩgetha Ngai atwarane nawe
ona irathimo ciaku ciothe cigie na njĩra na cigie na ũtheri, nĩ tondũ Ngai ekaga ũguo tu harĩ arĩa marĩ na ngwatanĩro nake. Tondũ na mũndũ ta ũcio gatagatĩ-inĩ gaitũ tingĩenda kwaga kũheana kahinda kau, nĩ tondũ Ngai nĩendaga andũ ake moke kũrĩ we rĩrĩa kiugo gĩake kĩario na kĩahĩtũka nĩ kĩrĩ hinya mũnene wa gũcenjia na kũgarũra ona kũrehe ngoro kũrĩ we. Do we have anyone who would want to give their life to Christ this afternoon? Mwathani witũ agocwo. Ngai arothi agĩtwaragĩria na kiugo kĩu gĩake na kĩgĩe na mĩri na hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tũtikanekore harĩa Rachel ekorete, nĩ tondũ Ngai nĩatũhe kanya na opportunity ya gwĩcokera na gwĩthuthuria na tũrore mĩtũrĩre itũ kũrĩa tũmĩrorereirie, kana nĩ kũra tũrĩte njĩra-inĩ ya Mwathani tũgatiganĩria Mwathani ũrĩa we gĩthima kĩa muoyo, tũgathiĩ kũnyua maĩ matarĩ ma muoyo. Mwathani witũ agocwo. Kei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ thengio nĩ kwarĩria ngoro citũ Mwathani na gũtũteithia kũmenya Mwathani witũ Ngai witũ atĩ watũrehire thĩ ĩno ĩrĩ mathĩna maingĩ na ĩrĩ mĩtangĩko mĩingĩ Mwathani. No hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio na mĩtangĩko ĩyo matuĩka atĩ nĩmo tũrĩcũthagĩrĩria ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, twaya kũra na twaya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũte kĩrĩgĩrĩro, ona gũte Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kĩheo gĩaku Jesu, kĩrĩa Mwathani witũ ũtũhete na kĩrĩa ona watũgũrĩire na thakame ya gatũrũme, na nĩgetha tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Teithia ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ Baba mwega gũgũcokerera ona gũtua matua mangĩ merũ ma gũtũrania nawe Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ Mwathani mwega nĩ ũratwarĩria na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 58 atĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Baba mwega, rĩrĩa tweta rĩtwa rĩaku nĩ ũrĩtũiguaga Jehova witũ, ona rĩrĩa twagũkaĩra rĩrĩa tũrĩ hatĩka-inĩ Ngai nĩ ũrĩtwĩtĩkaga na tũgakuona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Onekana Mwathani ona mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Mwathani ĩrĩa ĩrigicanĩte, mĩtũrĩre-inĩ Mwathani mwega ĩrĩa ĩhĩngĩcanĩte Ngai, ngoma agoka na akaingĩrĩra na akaharagania maũndũ. Nĩ twahoya for instatement in the mighty name of Jesus. Nĩ tũhoya gũcokererio rĩngĩ Mwathani, na nĩ tũhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũcokerio gĩkeno gĩitũ kĩa ũhonokio thĩinĩ wa family citũ na maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai, ona mũtũrĩre itũ wa ũhonokio Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani wĩgocithie igũrũ rĩa maũndũ mothe. Kiugo kĩu gĩaku kĩrĩa ũtuĩka gĩthima Mwathani gĩtherũke thĩinĩ witũ na gĩtũrutĩre wĩra, na ithuĩ Ngai ithe witũ twĩhonokerio nĩwe mũthamaki mwega, tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Be blessed. Thank you so much, Roslyn. God bless you so much. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega atĩ tũrũgame wega, tũrũgame na wĩtĩkio. Nĩ tũkũrĩkia gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ na kũina gĩbungo kĩmwe, rwĩmbo namba 296 nĩ akũndongoria Mwathani. Kũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩwe ndongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na yagũtũũra mũtheru ciothe. Amen.
Praise the Lord. Jesu agocwo. Ithuĩ tũkũmũtongoragia nĩ mũgumo-inĩ West, na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Josephat Kũng'ũ wa Njoroge, na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngũ request please praise and worship team matũtongorie na rwĩmbo tũgĩthiĩ vestry. God bless you all na mũgĩe na wiki njega. Kei tũrũgame. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo.